Gigi modo aikerire ndege ya America hede T.L. Osborne yahujagia T.L. Osborne ikarite gitikire haria itiria cikaragwo haria mbere first class iria cikaragwo andu amena mbia niho muhunjia ikaire muhunjia ucio andu aria moyo horo wa Ngai ni moyo no T.L. Osborne guku thi no. He is a great man of God. Oh, yes. He have shaken the world For sure. Mundu mwake ikira kimuona niwe hoyo nda akimwariria githira kwa andu akawaida agitia njohi ndege-ini ni kuri reke muthuria ikire whisky reke ario na no aretia o hindeo pilot akiuga captain akiuga ladies and gentlemen ndege itu ni oraga engine imwe turathi na engine imwe tu anything can happen eu mundu weigue urihoyaga hoyo ngihura thimu ahure kaira tucarie kiwanja tungiheo tumbe kia emergency airetu aya mokiragia andu magithi aya mahesabaga ndege-ini magithi makiraga mundu we are dying wake up and pray we are dying wake up and pray murevi uri agikorwo kiuga wake up and pray kiuga because we are dying the plane may crash anytime akiuga give me another whiskey add me whiskey akiurira muiritu ya hostess ureti kohana gatia we uraigwa ni kugwa ndege na gugetia njohi akiuga yes tondu ndege no ndingigwa ngiingira haria murango-ini ni nyonire munabii ni nyonire T.L. Osborne ni nyonire no ndingigwa no hambire ume na ni murevire go akorwo ni rago mombe muruti ucio mucoke tuwe no aterere murevi arutete oguori ucio kuinywe mutari amukirai oguori ucio uriingiraga ngari-ini andu makamenya me safe waikira ndege makamenya me safe waikira SGR makamenya me safe nawe ikara maguta-ini ma Ngai ikara maguta-ini ma Ngai ikara thakame-ini ya Jesu. Oh yes. Let me tell you. Daimano ucio monitaga ikamonita riria andu acio mena maguta na thakame maricuka bathi iyo eviringikaga oguo kuma hau eterera news andu igana mathie na nikio ndakuria niki kikitoma ikure Nairobi thaa 2 ikagwe Mariakani thaa 9 monitoring spirit ona we ikomonita oguo nginya ukiinuka ikaraga Ngai-ini cia monitire Samson uguo nginya rire Delila hinya we njwire-ini na cioka kumonita Musa kirekia gukua uguo tondu akuire mena Ngai mekire maini agikua uguo ciari hau ngomokete uguo na failo ukarigwe erirwo no gutiari radio gutiari gatheti gutimo matangatho maikuo amenyire gutiari WhatsApp amenya na case Musa ni akua hau agikinya uguo nigetha we mwiri nake angel Michael agikinya Mikaeli mutumo wa Ngai agithikua mwiri wa Musa Satan kama excuse me leave excuse me tushimiane Musa muraika kemoria niki Musa ni ndukete Ngai akiuga nonga muriganirwo tondu reke turore mwari nyanya mwari wa heri mundu ni arumire Ngai oririe Ngai kana no wahirite Israeli mahu nigetha maciare ciana icio eritwo mahe mai akioria Ngai kana ndahirite manyire mao mahu kono kurumana kana tukurumana nikaje kamera ni kurumana ni kwanyu kana gwito ni kwanyu good tuendelee akihuria kihota mwanya vitina mwanya muthuri thai akihuria hage kimurathikiriria rora ha mweri 13 July 2013 mundu werirwo ni Ngai aririe ihiga riume mai akirigutha na mukwanjo ahiukiirwo akirigutha kwa kugutha mundu murakaru ni kwanyu kana ni gwito mukairia kamura ni kwanyu oguo soka thutha basi orona tukirusa gokeherera mwini hera muthuri reke tuiguane akiguoria riki akimurathikiriria mundu anairwo mathani kwanja mandikitwo na kiara kia Ngai agioka akihorithia wira wa Ngai gukua Ngai wana no menye mekire maiguru eri Musa ahekiba kuhorithia mathani the kuraga mandikitwo na kiara kia Ngai icio ni charges icio kone kuohwa ngero cigithio charges igana kuhiokerwo kuringithia the kunyarara Ngai guthukia wira wake charges igana wero cio ni wanyu kana wito Mikaeli kamura no hanyu kamura basi ona ndigutindanira failo ici ciothe ndigutinda ngithoma we koguo we hura weru na Mikaeli akirora shaitani
maitho akimenya haria makinyania madegũthiĩ na Musa. Mikaeli nĩamenyire have lost it, akigarũrũka akĩrora igũrũ akĩra Ngai Jehova, nganĩria ũyũ, nganĩria ũyũ, nganĩria ũyũ. Hau nĩho Shaitani aringĩirwo akĩeherera Musa na mathiko ma Musa. Ngai we mwene, Ngai we mwene nĩwe wokire, nĩwe wenjire irima, akorwo nĩ kwahũragwo mbica nĩwe wahũrire, nĩwe waririe handũ ha thoni, nĩwe waririe handũ ha mũhĩrĩga, na nĩwe waikũrũkirie irinda, na nĩwe wathikanire. Ona araika arĩa me igũrũ matiũĩ mbĩrĩra ĩha. Ndahoya ũtukũ wa ũmũthĩ mũndũ wothe mũtindĩke kona, Jehova arogũkanĩria, Jehova arogũkanĩria, Jehova arokania mũrimũ ũcio, Jehova arokania thirĩ ũcio, Jehova arokania thirĩ ũcio, Jehova arokania ruo rũu, Jehova arokania frustration. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jehova aromũkania. Hallelujah. He handũ tũkinyaga akorwo ndũrĩ ndũngĩka rĩu, intercessor matingĩgũteithia, pastor anyu ndangĩgũteithia, mano igũrũ rĩikũrũkire. Ngai atũkanĩrie, ndakania ngoma ya gĩkuũ na ĩrĩa ĩtangĩtũigua rĩ. Jehova tũkanĩrie, mũndũ mothe nĩauge kanĩrie ũyũ, mũndũ nĩauge Jehova mũkanie, Jehova mũkanie, kanĩrie ũyũ, kanĩria. Hallelujah. Oh my God. Hallelujah. Hallelujah. Musa arĩ mũthiũ, Musa arĩ mũthiũ. Tũtũragio nĩ tha cia Ngai, tũtũragio nĩ bĩba ya Ngai, tũtũragio nĩ kũnyiha. Musa tondũ arĩ ndungata ya Ngai na nĩekĩte mangĩ Shaitani atandĩkĩte marĩa mega, fairo ĩyo ndĩokĩte akuagwo cia maũru. No rĩrĩ Mikaeli agĩkaya, nganĩria ũyũ. Arĩa mathikaga mbica citũ Jehova tũkanĩrie, arĩa matũthikagĩra mbũri-inĩ Jehova tũkanĩrie, arĩa mathiroka gwitũ ũtukũ Jehova tũkanĩrie, arĩa makuaga tĩri wa magũrũ maitũ mena muoroto wa gũtũhũndũra Jehova tũkanĩrie, Jehova tũkanĩrie, tũkanĩrie cio Jesu, tũkanĩrie. Jehova aromakania, Jehova aromakania, Matthew 27 verse 52 urugamite uguo ndikie kaira Jehova makanie nacio mbirira ndambe tige mundu wa Ngai. Mwathani arikia kunyitwo thaa kenda cia kinya, riria thakame yanyururukire kuma guoko guku ikinyururukira haha na guku nihoke mundu haha ka brother. Mwathani ambitwo ikaire uguo na maguru make maiganirirwo uguo uguo. Yes, haha thĩ nĩ mũcumari ũmwe na haha nĩ ũngĩ, no ũyũ nĩ ũngĩ. Gĩtũmi kĩa kũhũrĩra magũrũ matiamenyaga makĩiganĩra magũrũ make nĩ thakame methagĩra point of contact na tĩri, ndĩgathiĩ mĩnyũrũra ĩrĩ ĩthiĩ ũmwe address tĩri. Amen. Ĩno yanyũrũrũka tondũ arĩ mũrute nguo ĩkĩnyũrũrũkĩra haha ĩgĩũka kũgũrũ gũkũ, ĩno nayo ĩgĩikũrũka nĩ guoko gũkũ ĩgĩũka gũkũ, matukana harĩa kĩara gĩa kũgũrũ kũmwe nĩkĩo gĩatatagia mũnyĩrĩrĩ wa thakame yothe. Rĩrĩa yahutirie tĩri na ũnyite kiugo gĩkĩ, we ũmbĩtwo na tĩri, we wĩ tĩri, yahutirie tĩri ĩgĩtũhutia direct. Rĩrĩa yahutirie tĩri tondũ niĩ ndĩ tĩri, yahutia tĩri, thitima igĩcoti, riũa rĩgĩcoti, waki waya iria itwaragĩra riũa mwaki ikĩhĩa, cia mweri ikĩhĩa, gũkĩaga kĩndũ gĩakanaga, nĩ short ya thakame na tĩri. Ngoma nĩ ikorwo cioyo ũguo, rĩrĩa irĩhutia thakame ĩno ĩ tĩri-inĩ ũyũ, gũkũgĩa nduma nginya gwacio, nginya kwa rogi, nginya kwa will cause problem. Oh yes. We will cause problem. Oh yes. Oh yes. Thakame yahutia tĩri, I am swell, we wĩ tĩri na thakame ĩyo ĩ tĩri-inĩ ũyũ. Nĩkĩo rĩrwo tukatiga gũthaka na thakame, maguta na thakame, he tĩri hau, hena thakame hau tĩri-inĩ ũcio. Rĩrĩa ciorire ciothe, Mwathani thĩinĩ wa roho agĩcurũrio, mwĩrĩ ũgĩtigwo we agĩcurũrio,
agĩikũrũkwo nake nĩ ithe kũu gwĩtagwo kwa ngoma, agĩkora o hĩndĩ ngoma ciĩka mũcemanio wa celebration, ngoma cia Kayore, cia Kamae, cia Kahawa West, cia Bima Road, cia Ikino, cia Kasarani, cia Roysambu, cia Ikino, cia Gĩthũngũri, cia Naikuru, cia Ruiru, cia Keno, cia Maragwa, cia Nyeri, cia Kaimbaga. Cicemanĩtie ciothe iraruta speech. Ngoma ya Nyeri ĩkarũgama ĩkauga wĩra ũrarĩ mwega atĩrĩrĩ. Ngoma ya Nyeri ĩkauga atĩrĩrĩ, aguo atĩrĩrĩ, gathuri gĩtuoraga kau. Ndakwĩra reke ngoma ĩkaruta ũira nginya ngoma cia kĩmĩrũ abai nĩtwakaringa tũrakaringire abai makĩaria ndeto cia ũrĩa Mwathani arakuire. Ngoma ĩrĩa yarĩ ngĩti-inĩ ĩrĩa yaroraga ĩgĩũka ihenya mũcemanio-inĩ, yakinya mũcemanio-inĩ kiuga ndĩ kĩndũ ndona harĩa mũico wa tunnel hahana tarĩ gotheri, makĩrwo mathi na ũngĩ makarore. The more makuhĩrĩirie makĩona ũtheri no ũroka, magĩcoka na ihenya. Nĩrĩo merire Shaitani aikarĩre gĩtĩ, ndona tarĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa tũroragire, Jesu wa Nazarethi. Rĩtwa rĩu rĩkĩgwetwo, ngoma nĩ kũgwa gwaga. Rĩrĩa acuhũkire gĩtĩ-inĩ akĩgwa, cabi ikĩrũgwo hau. Mwathani agĩũka ona ndamarĩirie, ona ndamageithie tĩ mũrĩ gathuri, ona ndaririe, agĩũka akĩinamĩrĩra. He mũndũ wĩna cabi haha, akĩoya cabi, arĩkia kuoya cabi acinyita na moko, agĩcomoka na cabi icio harĩa cioire thĩ, agĩcomoka na cabi ona ndaririe nao, akiuma anyitĩte macabi, akĩtonya mũrango haha mekagĩra mũcemanio. He mũrango haha wandĩkĩtwo gwa gĩkuũ, akĩhingũra cabi akĩrora nĩ ĩrĩkũ ya gwa gĩkuũ, akĩhingũra gwa gĩkuũ akĩrora marĩ kuo ũkai, agĩtonya mwena wake nĩ handĩkĩtwo kwa ngoma, akĩoya cabi ya kwa ngoma, akĩhingũra kwa ngoma, akĩmera ũkai, akĩona iria rĩrĩa inene, akĩhingũra akĩmera ũkai. Tathoma pasasa, tathoma rĩu andũ aya maigue ũrĩa aumire kũu hana. Nacio mbĩrĩra ikĩhingũka, na ciimba nyingĩ cia andũ amũre. Ciimba nyingĩ cia andũ amũre, tathikĩrĩria andũ amũre nĩkĩ mareka mbĩrĩra? Kamũre cirĩ andũ arĩa amũre tio moragagwo, tio maninagwo nĩ andũ gũkũ. Andũ arĩa amũre nĩo marĩ akuo. Arĩa amũre nĩkĩ mekaga mbĩrĩra-inĩ? What are the saints doing in the grave? Mathiĩte kũu before time, matwarĩtwo kũu nĩ circumstances, matwarĩtwo kũu nĩ ngigĩ, matwarĩtwo nĩ ciana cia ciĩhuruta, matwarĩtwo nĩ mũraika wa gĩkuũ, matwarĩtwo nĩ mbarathi ĩrĩa ndune, matwarĩtwo nĩ ng'aragu, matwarĩtwo nĩ mũthiro, magathiĩ mbĩrĩra-inĩ na arĩa marĩ amũre. But tonight I have a message for you. Ũgũthiĩ atĩa? Na ciimba nyingĩ cia andũ amũre arĩa makomete ikĩriũkio. Nake Jesu arĩkia kũriũka, makiuma mbĩrĩra-inĩ, igua makiuma hau nĩ hathĩ pururo, makiuma mbĩrĩra-inĩ rĩu nao magĩtonya itũũra rĩrĩa itheru, andũ mameroreire, makiumĩrĩra andũ aingĩ. No haha magĩũka kuma nĩgetha ciugo ihinge thĩinĩ wa Genesis harĩa Ngai erire mũtumia wa Adamu akĩmwĩra we ũgũtũũra ũrĩ ũthũ na Shaitani, nĩũkamũgũtha mũtwe mũũrage, nake nĩagakũgũtha ndira, nĩagakũrũma ndira. Shaitani nĩagerete gũkinyĩra Mwathani, na tondũ wa itubia rĩrĩa haha gĩũka kumĩra mũrango, Mwathani akĩrũgama akĩrekereria aya mathiĩ, akĩringia we thutha tondũ nĩ mũrĩithi wa ng'ondu. Harĩa Shaitani akuhĩrĩirie, hau nĩho ciugo ciahingĩire, nĩakamũringa mũtwe, kĩringa mũtwe akĩmũcokia na kũu, agĩcomoka na aya. Kesha ya ũtukũ wa mũthĩ tũraringa Shaitani wa kansa mũtwe, Shaitani wa mathire mũtwe, Shaitani wa kĩrumi mũtwe, Shaitani wa gũtahwo mũtwe, Shaitani wa curses, Shaitani wa mĩraiga, Shaitani wa ũganga, Shaitani wa devil worshiping, Shaitani wa gũthikĩrwo iheo, in the name of Jesus. Acomoka na cabi akiuga tũcemanie Galili, hau nĩho acemanirie na Simon Peter, kĩmũria nĩ ũnyendete rĩngĩ, kĩmũnengera ngũcabi, kĩmũrarithage tũgondu twakwa, igoro ciothe makua igũrũ ikenero Petero, kĩroheaga tũgondu gĩa kũrĩa tondũ itonga nĩ ciarega. Mwathani witũ akĩambata kahurũke, gũtirĩ mũndũ watigirwo kwa ngoma, gũtirĩ mũndũ watigirwo gĩkuũ-inĩ. We waikara kuo gĩka atĩa? You must come out tonight. Yes. You must come out tonight. Yes. You must come out from death. Yes. You must come out from death. Yes. No nginya ume gĩkuũ-inĩ. Yes.
Walk out with Jesus. Walk out with Jesus. Walk out. Where if I fair? Kutema menjira mo kamera ikana. Ake go tomera thina tu. Ona ngara gutu ne gethe nyitere gekuo. Ona ngara gutu. Nyitere gekuo ge gokora gutumbure. Frustration. Negatho ina merera muhianano. Frustration. Negatho ina merera muhianano. Yeah, devil can do that. But today we have the revelation. Oh yes. Oh yes. koma kwigoro wega. Ina mothani de haha. De haha baba. De haha. Edoka. Edoka. Dengerete. Dengerete. Kahuma. Kahuma. Nori de haha. De haha. Igorera. Igorera. Mirango yothe. Mirango yothe. Iria hingiririo. Iria hingiririo. Onera itiri-ini. Onera itiri. Maritwa makwa. Maritwa makwa. Ona maria mandike kwa ngoma. Ona mandike kwa ngoma. Matharie riu. Na uduturure. Na uduturure. Na uhonokie. Na uhonokie. Na udute kuo. Na udute kuo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Naguo mwaka ũyũ. Naguo mwaka ũyũ. Ũnjĩtĩkĩre. Ũnjĩtĩkĩre. Ũndĩhĩrie. Ũndĩhĩrie. Gĩa kĩrĩa kĩũrĩte. Kuma rĩrĩa ndanjirie wĩra. Na ndirĩ kĩndũ nyonaga. Mwaka ũyũ rĩ. Mwaka ũyũ rĩ. Ũhande. Ũngitĩre. Nũme wega. Hunjia rĩtwa rĩaku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe. Ona mũriũ. Na muoyo mũtheru. Somebody shout amen. Amen. Wainũka rũciũ uge bishop aratwĩrire nĩ mwaka wa establishment na nĩ mwaka wa recovery. Na nĩ mwaka tũrambĩrĩria na speed, no delay. I'm telling you, tũtiranjia na delay. We are starting in high speed. Amen. High speed. Amen. Well, there will be opposition. Nĩgũkorwo na ũregani tondũ mũthenya nĩ ũkinyagĩria ũyũ ũngĩ ũhoro na ũtukũ nĩ wĩraga ũyũ ũngĩ. Kwĩ mũcene ũkuma 2018 ũkĩgeria gũthũkia 2019. 2018 ĩkĩgeria kũhe 2019 ndeto ciaku. Ũcio nĩ mwaganu, ona nĩ arĩa aruta nda, ona nĩ ekĩte atĩa, ona nĩ arĩa mũtumia worire. Kwĩ mũcene ũkũringa no ndũkareke ndeto cia ira. Thikĩrĩria haha, maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, mũthenya nĩ ũkinyagĩria ũyũ ũngĩ ũhoro no ũtukũ nĩ ũrehagĩra ũyũ ũngĩ ũhoro. Koguo 2018 no ĩrehere 2019 ndeto ciaku, no rĩu rĩ Ngai arokania. Amen. Ngai arokania mũcene ũcio. He mũcene ũngĩ ũgakorwo 2019 ndũkamũrathime mũime ũrĩa imĩtwo nĩ mĩaka ĩyo ĩngĩ. Ona ndamũkorire frustrated 2017 ngĩka ũguo. Ona 2017 anjĩrire, ona 2016 nyamũregete. Mĩaka nĩ yaharagia, thiĩ ũthome Bible. Rĩu arenda kũmwĩtĩkĩra nĩkĩ? Aregetwo nginya nĩ 205 na nĩ rĩaruire na akĩregwo. Ũramwĩtĩkĩra nĩkĩ? Ndeto ciothe iria ikuma mwaka ũyũ ũrathirire cia kũrũgio na gũkũ njũru, Mwathani aroũkania. In Jesus name. Atĩ wathi kũgĩa na thayũ mũraikora wakoni na thayũ akerwo nĩ 2018 mũtikareke ikare na thayũ kwao matikenaga, mbarĩ ciao itikenaga nĩ twaregire. Mũtigetĩkĩre ndeto icio ithame mwaka ũyũ. Tũkareke ĩra Ngai nganĩria ũyũ. Nganĩria 2018. Nganĩria 2018. Nganĩria 2018. Wambĩrĩria na Januari. Ĩra Januari 2019. Njĩtĩkĩra. February 2019. Njĩtĩkĩra. March 2019. Njĩtĩkĩra. Ĩyo nĩyo the first quarter. Tondũ quarter nĩ mĩeri ĩtatũ na mwaka wĩ quarter cigana? Inya. So January, February, March. First quarter. Etuguo. That's the first quarter. Let's talk to the first quarter. Ĩra the first quarter. Where the first quarter. Nĩrĩo ngwĩhanda. Na ndĩkindĩre. Biblia ugaga rũrĩmĩ rwĩna hinya wa gwathĩrĩria mwene muoyo na gĩkuũ. Ũmenye mĩario ĩno tatũ nĩ nditũ, nĩ ya mbara nĩ ũndũ wa mũcene wa 2018. Good. Thank you.
The first quarter. The first quarter. The first quarter. Mutire na berera yakwa. Mutire na berera yakwa. Mutire na mutikame ona. Yeah. Come on. Yes. It's powerful. April. Easter. Tauga Easter. Easter. Nega korwo ku. That's powerful. That's powerful. Nataka kwa lito ina guoya. I love this. Easter. Inyo moja ne kamera liko icha please. Inyo moja ne turona na. Muna nyona tajika inyo moja. Just wait. Ara moja. Thank you. Tauga Easter. Easter. Nega korwo ku. Tauga me. Nega korwo gikena. Na gakorwo ngiremira. Kiria gakorwo hetwo. Ni the first quarter. Gakode mukenu. Powerful. Hey. Arelia June. Ndio gayanagia mwaka. Na ni mutunya na gandu. Na nduwe weki. Niye mutikadunyana. Gakoroge kama zoezi. Mago celebrate. Gakoroge girimira. In my second quarter. Hey. July. I am coming. Nidiroka. Gutuikaga ni uraganaga. No negagukora. Tena hinya. Na maguta. Na ihaka. Na gikeno. Gia kuri huo. Miaka yakwa. Ila ya nora. August. Ni ukanyona. Geka shopping. Yakuhariria. Gociara September. Todo mothe. Ndo haihu. Ria kioneki. Ria destiny. Ria success. Na todo ni ria meriketa. Shopping Geka August. Kogo August I'm coming. Hey. Anaria September. I will deliver. I won't miscarriage. I won't abort. September. Yuke onera kisiara. Yeke dago ati omuthi. Nikago Shangai. Ekohikiria. Uria ndamuhoya. Utiko omuthi. Tothie the final quarter. Yes, final quarter. Made the final quarter. October, November, and December. I'll be celebrating. I will be celebrating. I will be testifying. I'll be victorious. Nekanderera. Nachugi aterere. Moya ne mama we komangai. Nekai weketio. Neka Yohana ketie. Neka ugata Daudi. Ngoro yakwa. Watha Jehova. Onawe. Wetha-ini wakwa. Watha Jehova. Uriokuhagira. Eya maku mothe. Uriokuhonagia. Mĩrimũ yaku yothe. Uriokuhonoketie. Magego-inĩ ma gĩkuũ. Ona ng'aragu. Ona mũthiro. Ngoro yakwa. Watha Jehova. Yes.
conclusion, 2019, 2019, I command you I command you to release to release what you have what you have for me. for me. For me. For me. 2019. 2019, Ndagwatha. ndagwatha Urekererie. urekererie Kĩrĩa gĩothe kĩrĩa gĩothe gĩakwa gĩakwa wĩnakĩo. wĩnakĩo. Yeah!